Kilomita 119 mũhuro wa mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, ũgũtũngana na kaunti namba 20 kũringana na mũtaratara wa kaunti cia Kenya. Kirinyaga ĩkĩmenyekana makĩria na ũgacĩru wa ũrĩmi wa mũcere wa pishori ũrĩa ũkoragwo ũgĩkũrio mũno mwena wa Mwea. Kirinyaga ĩikarĩire wariĩ wa mũigana wa square kilomita 1000.2 kũrĩa ĩkoragwo na ũingĩ wa andũ 528.1, gĩcunjĩ kĩa 49.4 kĩao nĩ arũme na atumia nĩ gĩcunjĩ kĩa 50.6. Kaunti ĩno nĩyo mũciĩ kwa mũteti wa Ngarĩ wa Karũa ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marĩ na ũgĩ mũnene makĩria ũtongoria-inĩ wa Kirinyaga, hamwe na ũrĩa warĩ minista wa mĩbango na mbeũ njĩthĩ Anne Waiguru. Kirinyaga ĩgĩtĩra aikia kura 349.8 kũringana na rejista ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC arĩa mahurunjũkĩte icigo-inĩ ciothe inya cia ũmbunge. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gĩgatongoria na aikia kura 122.3, kĩrũmĩrĩirwo nĩ Gĩcũgũ na aikia kura 85.3. Kirinyaga Central nĩ ya gatatũ na aikia kura 76.1, Ndia ĩrĩ ya kana na aikia kura 60.1. Nakĩo gĩturwa kĩa ũgavana nĩ kĩgucĩrĩirie andũ ana arĩa manyoteire gĩturwa kĩa ũgavana wa rĩu Joseph Ndathi, minista wa hau kabere wa ministry ya ũtambũrũkia wa mahinya Anne Waiguru ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee akĩruta ũng'ethanĩri mũnene makĩria kũrĩ Wangarĩ wa Karũa wa NARC Kenya, hamwe na Joseph Ndathi na Mũrĩithi Kagai maranyotera gĩturwa kĩu ta andũ kĩũmbe. Gĩturwa kĩa seneta kĩgucĩrĩirie ahũranĩri erĩ arĩa nĩo Daniel Karaba wa Jubilee na Karimi wa Karimi ũrĩa ũrarũgama ta mũndũ kĩũmbe. Kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩgucĩrĩirie ang'ethanĩri ana othe makĩng'ethanĩra na Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa waiyũkirie tigiti wa Jubilee na ũrĩa ũroneka gũkorwo na ũnyiti mbaru mũnene makĩria. No nyende akorwo na ũigĩrĩrĩku na atena corruption ni maũndũ ma corruption na akorwo na nĩ ngavana ũngĩhota kũrutĩra andũ wĩra. Mũtongoria wa maendeleo nĩ ũrahota kuga nĩ gwaka demu na agaka, nĩ gwaka ndarasa na agaka, nĩ gwekĩra thitima na agekĩra. Ũcio nĩ mũtongoria tũngĩenda. Kaunti ya Kirinyaga nĩ kaunti ĩmwe ĩrĩa maitho maingĩ magũkorwo marorereirio nĩ gũkorwo nĩ kaunti ĩna ũcindani mũnene gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui mwarĩ wa Njihia.